Kũratuĩka anake aya mareyanĩrĩire thutha wa kwaga kũiguanĩra makĩgayana kĩrĩa marainũkĩtie thutha wa kũiya. Nĩ ithuĩ tũiguire ũtukũ ndeto yoka ya inegene ngui cianjĩrĩria gũkũga, no twaigua kwĩna inegene tondũ nĩ neighbor yakwa, nĩ gũkũ kwa my brother nĩkuo gũkũhũragwo, na twamenya nĩ mĩkora tondũ ũrĩa mekugaga maima na bunjo mũno, onokorwo matiuma na ihenya nĩ tondũ megũkĩte meharĩirie gũtiga nĩ matua na kũgĩra kĩrĩa mekwendaga. Ũmwe wao rĩrĩa aramenyire nĩ gwathũka arambĩrĩria gwĩtua atĩ matiuma hamwe nao. Aikari nĩ maramenyithirie maabithaa a borithi na rĩrĩa marokire matabania birigiceni kũramenyeka atĩ anake aya nĩ arutwo a University ya Nairobi. Tuliweza kuestablish kwamba wote the 4 suspects who we arrested are university students. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ makenetio nĩ ũhoro ũyũ makiuga nĩ mathagathĩtio nĩ nyanake ici kwa ihinda iraihu. Ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno tondũ ngurubu ĩtũrĩte ĩtũhatĩrĩirie gũtũra thenge ĩtũtunyaga ũtukũ. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ yarĩkia kũnyitwo na tũgakenio mũno nĩ thigari citũ nĩ iraruta wĩra mwega, ona members ya community nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩheana information tũgakorwo nĩ twanyita andũ acio. Rĩu anake aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.